Thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Olkalou nĩkuo makomishona a IEBC Ann Nderitu na Hassan Nur Hassan magomanire na anyiti itemi angĩ arĩa nĩ hamwe na maabitha a ũgitĩri gũthũrima na kũrekereria maratathi ma gĩthurano kĩnini kĩa Olkalou nĩguo matwarwo ceceni-inĩ cia ũikia wa kura. Twarĩkia kũhingũra ballot papers o ũrĩa ciaumire kwĩ printer na nĩgetha na twahingũra agent meho na candidate amwe na media na tuona ballot paper gũtirĩ mũndũ interfere nacio. No unmarked cars in this area. Anybody who has removed his number plates from his vehicles and is running around, the police have been given clear instructions to impound them. And indeed, one of them have already been impounded and will be arraigned in court on Monday. Commissioner Ann Nderitu augĩte indo ciothe iria cirabatarĩkana gĩthurano-inĩ kĩu kĩnini nĩ harĩrĩku na oho agatarĩria mũtaratara wa gũikia kura mũthenya wa rũciũ. Mũndũ aingĩra polling station, ũndũ wa mbere nĩ kũruta kĩbandĩ gĩake kuonania we nĩ citizen wa Kenya, na nĩgetha kĩbandĩ gĩake kĩrorithanio na mbica yake ĩrĩa ĩ macini-inĩ na mbica ĩrĩa ĩ kĩbandĩ-inĩ, na tũmũrore we mwenyewe nĩgetha tũmenye mũndũ ũrĩa woka kũikia kura nĩwe ũrĩa wĩyandĩkithĩtie. Namba 2, mũndũ arĩkia kũruta kĩbandĩ, na no akorwo mũndũ, no gũkorwo kwĩ mũndũ weyandĩkithirie na passport, onake rĩu oke na passport, ndagoke na kĩbandĩ kĩrĩa weyandĩkithirie nakĩo. Oho nĩ atarĩirie atĩ aikia a kura magakũranwo na macini ĩndĩ matikahũthĩra rĩnjĩsta ya iratathi, kuona rĩu mũndũ no akũranwo nginya na mbica ya ũthiũ wake. Rĩnjĩsta ĩrĩa ĩrahũthĩka arĩ ĩrĩa ĩrĩ na marĩtwa ma andũ 74,480 arĩa mandĩkithĩtio nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Olkalou Njũgũna Kĩaraho akuire. Tũtirathi nja ya KIEMS kit ya macini ĩyo, ũguo tũtirabatara manual register, tondũ manual register yũkaga kũngĩtuĩka macini nĩ ya fail kabisa kabisa. Na rĩu kesi itũ macini ĩngĩ fail, twĩna ingĩ tũigĩte standby. Aikia a kura maugĩte nĩ meharĩirie gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩu, makiuga bata mũnene nĩ gĩthurano kĩu gĩtabanio na njĩra ya waragania na ũgitĩri ũgacĩrithio. Na andũ matikenderio guoya, ũgitĩri nĩ mũige wega, ona ngwĩciria ona kuma matũra mũgĩthiũrũrũka nĩ muona ũgitĩri wĩ sawa. Andũ maumĩre tũikie kura, tweterere maumĩrĩra tũhorerete, tondũ ithuothe tũraikaria Olkalou na gũkũ nĩkuo gwitũ na gũkũ tũtikuma. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.